Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Session ĩno ĩtagwo Inoro TV na program ĩno ĩtagwo Inoro Rũcinĩ. Na Inoro Rũcinĩ gũtikuo ũkoraga maũndũ maingĩ matiganĩte. Ta tũgakũrehera nginya kũrĩa ũngĩhota kwĩigithia. Na mũthenya ũmũthĩ twĩna andũ metagwo Milescoop Ventures. Twĩna mũrũgamĩrĩri wa Wonjoria kuma gũkũ wĩtagwo Ng'endo wa Njoroge. Na egũikara gĩkũheaga namba ya thimũ. Na no egũkũririkania atĩ nĩ makoragwo TikTok live every day hwaĩ-inĩ nigetha maũndũ marĩa tũkũhota gũcokereria haha kana gũcokia ciũria gũcokia haha mwarani nake hwaĩ-inĩ nigetha agũthererie wega na kaũndũ gothe ũngĩenda gũthererio aikara gũtheragĩria mena mũthuri wĩtagwo General. Good morning Ng'endo. Good morning. Kũhana atĩa? Nĩ kwega biũ. Kuma rĩa twĩrĩgaine? Ehe. Tũkoretwo tũrĩega. Yes. Yes. Na Ventures kũhana atĩa? Ona ko nĩ kwega biũ. Milescoop. Yes. Na rĩtwa ndĩraingĩra rĩu meciria-inĩ wega biũ. Milescoop Ventures. Na Milescoop Ventures no mũthiĩte na mbere na kwenderia andũ indo? No tũthiĩte na mbere na kũmenderia. Na nĩ tũkenete tondũ nĩ mahotete gũka na makaheo wĩra ciea. Na mũgĩcoka mũgĩũka na kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ unique product. Atĩ product ĩrĩa mwarehe rĩ ĩno tiganu na iria ingĩ twarakorwo tũngĩtha tũkendia gũkũ. Yes. Nĩ tũgeretie gũkorwo na unique products kĩndũ kĩngĩ stand out from the rest. No wĩ ũkĩhana o wega? Niĩ hana o wega ndĩ mwega. Karibu sana. Thank you. Ũmũthĩ nĩ njũĩ na maũndũ maingĩ mũno ũtũharĩrĩirie na no nĩ ngwenda tũkĩambĩrĩria rĩ wambe ũnjĩre atĩrĩrĩ mũkoragwo ha na mũndũ agenda kũmũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa? Office citũ ciĩ nyũmba ĩtagwo Design Center Westlands. Design Center. Street ĩtagwo Tausi Lane off Modhithi Road. Tausi Lane off Modhithi Road. Barabara ya Modhithi. Okay. Yes. Rĩu ndoka Design Center rĩ nguga atĩa kana kwĩna gĩbaũ? Kwĩna gĩbaũ kana no ũingĩre 4th floor Design Milescoop Ventures. Karibu sana. Thank you. Na nĩ mũrĩ namba ya thimũ? Nĩ tũrĩ namba cia thimũ. Nĩ ngũheana namba itũ ya call center na ya WhatsApp tondũ andũ aingĩ arĩa menda ona mangĩenda kũhũra rĩ thaa ingĩ nĩ makoragwo na limitation koguo nĩ tũmaheaga an option ya to reach out na WhatsApp. Nĩguo. Na namba itũ ya call center nĩ 0709 120 800. Sokera rĩngĩ 0709 120 800. Kana ũtũnyite na WhatsApp 0737 900 424. Yes. Icio ĩno ya mbere wanjĩra nĩ kũhũra. Ĩyo nĩ ya kũhũra call center, ĩyo ĩngĩ nĩ WhatsApp. Na tarĩu ĩno ingĩhũra ĩno ya 120 800 ĩkuoya ũrĩo? Ĩkuoya ũrĩo. Kwĩ andũ me stand by metereire thimũ cianyu na kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo mahote gũgũcokeria. Haya, ũmũthĩ rĩ woka na kĩ? Ũmũthĩ ndoka kwanza invite gũcokeria ngatho andũ arĩa matũbuatire na magĩtũhũrĩra thimũ na make an initiative ya gũka nginya mũgũnda-inĩ na makĩka purchases. Na njuge on Saturday ĩno tũthiĩte nĩ tũgakorwo na open day kũrĩa Matu. Saturday ĩno nĩ ya mweri cigana 12? Nĩ tũgakorwo na open day. Na open day ĩno nĩ ya kũhota kũhe andũ title ciao. Andũ arĩa mokire ihinda rĩrĩa ndokire gũkũ nĩtwamerire nĩtũheanaga nĩtwĩkaga title transfer na thikũ 21 na arĩa mamekire purchases ndĩna title ciao haha. Nĩcio ici. Rĩu nĩ ndĩku, title nĩ ndĩku. Title nĩ ndĩku. Na rĩu ciĩna marĩtwa mao, rĩu nĩciumĩte kuma kwĩ Milescoop cigathiĩ kwĩ individual titles. Yes. Ici nĩ ciaku? Ici nĩ cia Matu. No tũgeka ingĩ ya Kitengela na Malindi tondũ mokire kũgũra kũndũ tofauti. No this time round tũrauga Matu marauga no mende no menya maraugaga nĩ ta miracle kwĩ kũndũ kũngĩ magũrĩte mangĩ maikarĩte nginya mĩaka 6 matirĩ maheo title. No maigua title ciao nĩ ciĩrĩndi marauga tũtigũka gũcioera ofici tũrenda gũka nĩguo ona mũndũ ũngĩ angĩenda no one twĩ live tukioya title citũ. Haya, rĩu rĩ ũkore twambĩrĩrie tondũ ndaigua mũkoragwo nĩ mũĩkaine mũno Matu, nĩ mũĩkaine mũno Malindi, nĩ mũĩkaine mũno Gĩtengera. Ũkore twanjie kũrĩ mũthĩ nĩ ngũhe rũtha ũnjĩre kũrĩa twanjie. No twambĩrĩrie ona Matu. Okay. Tondũ nĩguo tũgagĩkorwo tũgĩthiĩ kũheanĩra title. Tũngiuga Matu nĩ broti cia 50 by 100. Na broti cia 50 by 100 uniqueness ya product itũ nĩ rĩrĩ ithuĩ tũkũheaga kĩndũ gĩtagwo serviced plots.
Service plus nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ kwĩna maĩ, kwĩna thitima, tũgaikĩra electric fence, tũgaikĩra gate, tũkarora mũrori wa project ĩyo kũu. Na warĩha deposit angĩkorwo ũrĩa opt kũgũrĩha na installment rĩ, nĩ tũrakũhe value addition atĩ no ũingĩre mũgũnda-inĩ na ũhote kũrĩma. Ũngĩrora wega mbica icio kwĩna maĩ, barabara nĩ very clear, na kwĩna value. Andũ arĩa magũrĩte na arĩa mokĩte site-inĩ nĩ mahotete kuona ati kwĩ amwe arĩa mambĩrĩirie kũrĩma na kwĩ ũrĩmi wa itũngũrũ nĩ cireka wega mũno kũu, na cikahota kũmahe mbeca cia kũrĩha party ĩyo ĩngĩ ya mũgũnda ĩrĩa tigarĩte. Reke njũrie, baĩ ma nĩ kwenja mwenjete, baĩ ma nĩ mwenjete? Maĩ nĩ ithuĩ twenjete. Na nĩ party ya ĩyo wanjĩra serviced plot? Yes, nĩ serviced. Kũguo mũgĩthiĩ kũu gũtiarĩ maĩ? Gũtiarĩ maĩ. Tukiona he bata wa kuhe customers aitũ maĩ. It's value addition. Kĩũria mũndũ angĩũria rĩ, maĩ maya rĩ, mena restriction niĩ ndĩ mũgũri kũhũthĩra, ndĩ mũgũri wa brot kũhũthĩra? Aca matirĩ na restriction, na ũndũ mwega ingĩra mwĩroreri, maĩ maya wagũra na ithuĩ thaa ici until the project nĩ twamĩ hand over kwĩ clients tũtirĩhagia. Koguo ũngĩenda kũrĩma na maĩ macio, it is free of charge. He kĩndũ kĩngĩ ndona, barabara icio cianyu ndona nĩ cia mita makĩria ya 9, nĩ baranjarie? Nĩ baranjarie, cingĩhĩtũkĩra ngari igĩrĩ hamwe nĩ 9 meters, na ĩrĩa nene, ĩrĩa main, ĩgakorwo nĩ 12 meters. Ĩyo no kĩrĩa, no gũbanga? Nĩ inyuĩ mũtuĩte? Nĩ ithuĩ tũtuĩte, nĩ ithuĩ tũtuĩte, nĩguo twakũhe mũgũnda ũcio, nĩ value. Na advantage ĩngĩ, kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gũkũrĩte, it's a cosmopolitan town in Matu. Barabara nene ya Thika Garissa nĩ ĩrekwo expansion. Koguo rĩ tũrakũrehera broti ciĩ next to a highway, a becoming super highway. Na ĩnyitĩte barabara nene ya Masinga. Koguo ina bypass na it's 300 meters from Thika Garissa's highway. Take njoke oho, Matu kũringana harĩa strategically rĩ, how mũikari wa gũkũ Mount Kenya makĩretwo nĩ tũrakĩarĩria rĩ, how is Matu important to such a person? Kana Matu ĩgĩteithĩtie mũikari wa gũkũ Mount Kenya? Ingĩmera Matu is a cosmopolitan. Kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ tangĩikara. Okay. Andũ aitũ nĩ mendete biashara. Nĩ fully grown town. Atĩ ũngĩenda gũka gwĩka wonjorithia wa biashara tofauti hena base ya kurutira biashara. Na ningĩ advantage ya kuinvest mũgũnda handũ hena barabara, and not only barabara nene, barabara igĩrĩ nene, bypass ya Masinga na Thika Garissa highway, nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ wonjorithia trade nĩ ta it's a transit town. Ũgĩũka Thika umĩte Garissa na mĩena ĩyo ĩngĩ ũkũgera kũu, andũ a Embu mageraga hau. Koguo in terms of growth and trade nĩ kwega. Thibitarĩ nayo how opposite. Kwena thibitarĩ nene ĩrakwo hau, na university ĩngĩ nayo no ĩroka as a neighbor. Koguo rĩ tũgĩkũrehera broti ĩno rĩ, tũtirakũhe tu as an advantage atĩ no ũrĩme kana wake mũciĩ waku, no ũrore wone no wake shitagwo atĩa residentials for students, students residence apartments, kana a shopping place for the people. Haya, tareke njũria rĩngĩ tũikare hau Matu hanini. Matu wanjĩra mũndũ no arĩme, nĩkĩ mũndũ angĩrĩma? Tondũ kwĩna maĩ. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩrĩma. Yes. No ũrĩme kĩndũ gĩothe kĩrĩa ũngĩenda. Mũthanga waku nĩ very fertile. Na no ũrĩme anything tondũ maĩ rĩ nĩ all time. Tũtirakũ limit ũrĩa ũkũhũthĩra maĩ macio. Kũhĩrĩa kwĩna riũa no take advantage ya hĩndĩ ĩyo na kũhanda. Tareke njũrie kĩũria kĩngĩ. Ploti ĩno rĩ nĩ ya 50 by 100 ĩrauma atĩa? Ĩrauma wagũra na cash ĩkauma 399,000. 399. Wagũra na installment ĩkaendio na 450. Ũkarĩha deposit ya 100,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Nĩndanyita he kaũndũ kangĩ ndacoka ndona na nĩko ndĩreyũria. Hĩndĩ ĩno ndarĩha deposit ĩno tondũ nĩ gũkenera ndinahota kũrĩha ciothe hamwe rĩ, no ũnjĩtĩkĩrie hande kĩndũ mĩeri ĩno 6 ngĩrĩhaga? Yes. No, hau nĩ tũrakwĩtĩkĩria biũ, nĩguo tugĩre atĩrĩrĩ ũragain value immediately waigĩrĩra deposit. Koguo ingĩũka njigĩrĩre 100,000, then it would mean no hande kĩndũ ngendia within the range na mĩeri 6 na ngoro njoketie mbeca ciakwa ngĩrĩhaga kũrĩa kwanyu. Ũkĩrĩhaga. Kana return on investment yaku tũkamĩuga atĩrĩrĩ ona warĩha ona ciaga gũkorwo ũritanĩte na ici warĩma round ya mbere rĩ,
return on investment igokoro a very small because kimera kiu kingire no gigacokia kweli na kiu kingi no gigacokia tondu gutire kindu kirako limit tondu mai meho haya wakamira tujite either Malindi kana Kitengela ri he ndi wanjirio tiriri handu ha mundu kugura broti ya ikari he undu mangenyitana mahutha huthinirie murigo marute kanyamu kanini hanjira concept yo nigetha twende kumi understand wega kiria twikaga ri twina kindu gitagwo digital portal kogo muguri withu agioka kugura ri tutikaga manual work kogo digital portal ino ne hotete kunyitithania kana ikahe provincial ya andu makiria momwe tondu kwi mundu ngienda ku raise 450 one ni beca nyingi muno kuriwe kogo no manyitane mari andu ana etigwo ma raise deposit ya 25 ma raise 25 magure me partners section imwe ya 50 by 100 kogo digital portal ino ri mahotithagia maka integrate andu mawaine na andu matawaine kogo ri agikorwo ni ungie no wende kugura na ndui ugigura atia no kuingira uraigira ukauga ukahura thimu namba yo ukauga nie no nyende na mbere kuri ha 0709 120 800 kana uka WhatsApp 0737 900 424 ukauga atiriri nie no nyende kuigithia na kugura mugunda no ndigihota kugura ndi wika jikirai group na tata ici njoroge gwire kwi customers aitu aria ma embrace kugura na group ta twina group itagwo Delta magurite mwena wa Malindi ndaruga kwa bagothi Malindi makagura block ya ekainya itogoretio ni madam we kuria Arizona etagwo Joyce na igi ekaite Bravo ekatogoretio ni madam etagwo Mam Gladys Germany acio ni akenya aria meja na igi gatogorio ni mundu etagwo Buru ekuria mwena wa Githurai na igi iria ciroka kogo no ungienda ri no wingire group-ini yo niguo ndenda mwiroreri anyite wega muno taru ucio Joyce we Arizona ri na Buru we Githurai ri mahotete kunyithania andu motite kumanyithania ni system yo digital system mokaga actually nikio tu advocateaga andu ma join TikTok live tondu andu acio othe manyitithanirio TikTok in live we ukauga nie ndina interest ya kuinvest no ndigihota ku raise beca ici na we ndangihota kogo tukanyitana ka muingi tukagura hamwe na system yo ri ni rahota ku provide ati we ungienda kurora statement yaku wewe Njoroge ugurite na andu acio ni ukuhota kurora statements na ukona hari ukinyitie kugura ni uria gwika umuthe mukuingira TikTok live thashigana dainya cio tukumwitaga atia Milescoop Ventures Milescoop MILESCOOP Ventures dainya cio tukwe nguingira ona ni ndirorero ria munyithanagia group to no nyende ona ndikuona how you are doing it nigetha tungira tume understand wega na ungena mundu retikira guthi TikTok ni mundu retigira utaretigira nginya kurio ciuria nditu twendaga ona mundu kiuria kiria itangihota kucokia ndi haha live interview-ini ukauturie twi live ni tukuhota kukuhe anja ciothe sawa ni tuthie ru Malindi ni ukoretwo wahutia Malindi Malindi kwa kuhana atia Malindi ni kwega fio twina project inya Malindi twina 50 by 100 itagwo Cool Breeze tukamiedia na bei ya 129 ino ni cash iyo ni cash 129k twinege itagwo Agricity iyo ni wigana wa eka imwe yani ko mutigedia the wa eka imwe ni turedia 50 by 100 tugacoka tukaruga eka kiria kikite ri Malindi kokoro mobathari ado ni mara envision gukura kwa kundu ku kogo ado preference ni customers matwiraga ithu no twende ciane na nene kogo ri even after kweka pilot iyo ya group ri marauga riu matirenda ekainya marenda eka 10 nona kogo iyo igatupush guthie kuikatia ku subdivide into bigger portions kulingana na uri andu marenda na uri andu marenda ino ni customer driven ni customer driven ni mungedio na kwendia 50 by 100 no customer makigo marenda amo marenda kuota kaithi nuthu eka ugo ekainya okay haya wina ino ya 50 by 100 kendia 129k haya iwe ngene agree wajira ni 1 acre ni 1 acre ni atoka media bei ya 360 acre imwe acre imwe haya kwena egibado acre tuitaga Blue Gum City acre imwe acre imwe
Blue Gum nayo ri uria tugite kana uria tu advice clients wagura Blue Gum iyo kari miaka ya mbere ri aba uhade Blue Gum ikaba kukuhe returns cia miti. Okay. Ino ya Blue Gum ri na agrisite ni undu mwe thogora? Thogora ni undu mwe 360. Haya guko na ku agrisite ni kimundu gikana ku agrisite? Agrisite no hade kiria ungienda Malindi environment jega na ni kuraga muno. No customer aigi aria meku already mahadite melon makahada mananathi makahada cassava na angi marahadire juice raibena. Haya na tareke jorie kurigana haria bururi rorete ri thina rega korwo munene muno ni wa irio tondu kundu maranegenaga ni mugaire migunda muno mukaga kuri andu mangirima so ina ni solution ya kunina thina ucio ni solution. Haya wajira wina cool breeze wajira ireto cool breeze itago cool breeze. Haya wacoka wajira grisete na Blue Gum cia ike mwemwe. Haya iwenge winenge itago diaspora garden ino no irathia atia? Iyo nayo irathie thogora wa 1.25 million. 1.25 million million imwe na ngiri magana meri ma 50 ukigura cash ni kainya. Okay. Ndigukirigito kagwathia atia? Ni kainya. Ni kainya 1.25. Ino ni ukiriha cash. Ni ukiguriha cash. Iyo ni kwanza iguritwo ni andu aigi a group. Na niko kuonia dynamics. Tajira tandariria ni kuma hao tandariria. Dynamics ya mugondo ucio wagura na installment rate tukawidia 1.35. 1.35 million ni kugatiriri ugienda kukagaya quarter. Uraikira deposit ya ngiri 25. Kogo turadogera hindo tukukora turadogera ado 16 ekanya ni gutuhe kwota inya o mundu kwota yake o mundu kwota turado 16 turute deposit ya ngiri 25 o mundu ngiri 25 16 mukari ha ngiri 25 mugacoka o mweri mundu uyu aririhaga ngiri 5,800 atusite ithathatu tusite ithathatu onago ni gagikorwo itigarite kidogo atiriri kogo 25 na ni mieri igana mieri 10 ndoke nyongerere kituge 60 etiguo cio ka 85 kogo kwota yakwa ndenderio 85 kwota yakwa waenderio 85 iyo niyo advantage ya kunyitana mwe group na wajira atiriri ni mukwota kuhuthira computer yanyu na mutambo wanyu muthanie na mundu ura tutakagiana ona mutikagiana ona mukaga kwa kunyitanira actually uria tufagete on the existing groups ni tugakorwo na bonfire mwisho wa mweri uyu ya kumenyithania aria magurite na group mamenyane tondu mamenyanagira mutambo-ini kana system-ini tondu ona we ungiukari no gukuhe logins cia group yaku kogo uririhaga under the same tree atiriri hau akiri hega tondu riri koguo ri gukorwo handu haku tondu ka ivindo na 129 kweta ni kindu 3k the 2k 250 ni 250 times 2 koguo handu hakuri 250 ri kabanyigire group nyitane na andu ndehe 85 ngoro na kweta ni mathafu metagwo mathematics na andu manyitana ri ni urajira ni concept ire yekagwo ni aciari itu na aguka witu na acucu tene na turehete the uniqueness negetha riri tutigatige ona mundu rageria kwirera tondu kwi mundu ngimwira arihe 129 akwire mbeca icio ni ciingiha no tondu ni urenda kumuhe value at a lesser cost ukamwira kinyitane mukamugure mwe hamwe tondu magura mwe hamwe ri kwina faida haya tareke njuke namba itu ya thimu niki 0709 120 800 iyo ni ya call center na ya WhatsApp 0737 900 424 haya ni toima Malindi niko kungi wina indo Kitengela haya Gitengera Gitengera mundu toy tondu kwi mundu toy by the way Gitengera iko kana we Nairobi ri Gitengera guthiago atia uragera barabara ya Mombasa road ukakinya Athi River ukaigirira Kitengela Kitengela twi thutha wa university itagwo KAG University na kundu kou ri advantage mugunda wi barabara-ini ya Konza bypass kogo kindu Milescoop ikite ri tokwendia tuguraga twendie migunda turerete kundu kuria gukukuhe mileage wewe ta muigithia umundu ni owe advantage ya kuigithia kana kugura mugunda handu hena barabara iyo ni kumaanisha kundu kugukura gwaku ri
the speed level is very high. Kondo kũu gũgakorwo kwĩna thibitari nene iroka in the neighborhood na hakuhĩ na Konza city. Nikuo gũkũ nikuo gũkũ. Karĩkũ kũrĩmagwo, nĩ kũrĩ mũkũrĩmagwo gũkũ? Nona ũrĩa kuhana kwega, it's on the plains ya Kajiado. Oh, okay. Gũkũ nĩ mũndũ angĩka athathani kwamba gũikara tondũ nĩ kũraikarwo nĩ kĩĩ kĩngĩ mũndũ angĩamba gwĩka? Kwĩ andũ mahandĩte makorobia. Aya na magakũra? Makũrĩte wega biũ. Kwĩ andũ mahandĩte itũngũrũ. Ngwĩciria customers aitũ rĩ, nĩ ũndũ wa gũka kuona arĩa marĩmĩte itũngũrũ rĩ, ikamahe drive ya kwenda andũ both Kitengela na Matu, andũ ingĩ nĩ ũndũ wa kuona itũngũrũ. Ngwĩciria customers marenda o itũngũrũ. Na kwĩ hĩndĩ itũngũrũ cirahaikĩte bei mũno. Ngwĩciria out of the proceeds mũndũ akona kaba nĩmĩte itũngũrũ nĩ cireka wega mwena ũcio. No ũrĩme indo ciothe, mbembe, mboco, mũthanga nĩ mwega. Na wacoka njĩra atĩrĩ maĩ nĩ mũhete, ona gũkũ nĩ mwenjete maĩ? Ona gũkũ kwĩna maĩ ma borehole. Na nĩ maĩ marĩa matarĩ ma cumbĩ, nĩ maĩ matheru? Nĩ maĩ matheru. Koguo rĩ, mũgũnda ũraima atĩa wa Kitengela? Ona wa Kitengela no ta wa Matu tukaendia na cash price ya 399. 399? Na tukekera installment ya 450, ugekera deposit ya 100. Na tarũ ngĩngĩrĩra 100 rĩ, nĩ ũkũnjĩtĩkĩria mũgũnda ũcio hande kĩrĩa ngwenda? Nĩ ũkũhanda kĩrĩa ũkwenda. Na he kiugo wanjirie hĩndĩ ĩngĩ no mũgĩcenjetie atĩ nĩ mũkoragwo na washman kana soldier throughout project gĩthiĩ na mbere? Kwĩna soldier throughout. Koguo to tume mũgũnda twaima site gũcoke mũndũ ũngĩ acoke agethe nyanya ciakwa kana mboga ciakwa tũtarĩ kuo? In fact, ona ndũngĩtĩkĩrio kũingĩra gate-inĩ. Rutha ũtaheanĩtwo kuma ofici. Tu advocate-aga until andũ othe makasettle. Twĩre nĩ ũrathiĩ mũgũnda. Tũtirakũ restrict kũingĩra gwaku, no for security purposes ya nginya neighbor waku ũrĩa ũitĩte mahiga na ũrenda gwaka. By the way, andũ arĩa magoka kĩrĩa Matu open day nĩ makona customer witũ ũmwe rĩ nĩ arenda kũiga kambuni ya mĩcumarĩ. Koguo mĩcumarĩ marĩ mĩondagĩra hau. Na nĩ kaũndũ kega mũno tondũ nĩ kuonania ona nĩ kũrakũra. Nĩ kũrakũra. O hau site-inĩ niho kũrakwo kĩganda kĩa gũthondeka mĩcumarĩ. Koguo nĩ kuga building materials cost cigũkorwo ci affordable and cheap. Arangĩgua mũthanga ndũkĩgĩragwo kũraihu? No hau. Na mahiga no na hau? Koguo mũndũ akĩenda gwaka wĩ handũ hega mũno? Wĩ handũ hega. Haya, nĩ tũthiĩte wega mũno mũndũ gĩtwo Ng'endo wa Njoroge nĩwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio kuma kũrĩa kwa Milescoop Ventures Limited, tukĩrora ũhoro wa wendi. Nĩ wandirikania atĩ Saturday mwĩna kĩndũ kĩretwo open day stroke tight issues. Tatarĩrie guo nĩ kuga atĩa nĩ ũndũ wa mũndũ taranyita? Open day nĩ rĩrĩ nĩ kũ invite andũ othe arĩa mangĩenda gũka kuona Milescoop. Nĩkĩ Milescoop mendagia, what is the belief system ya Milescoop, kana ũguo tũramwĩra kwĩna maĩ na thitima kana kwĩna cio, na arĩa magũrĩte nĩ maraheo title icio ukawĩonere ona wewe potential client. Ana angĩkorwo we mwenyewe ndũngĩhota kũgũra rĩ, ndũngĩaga brother yaku kana sister yaku kana jirani yaku ũngĩmwĩra ũkanĩ dronire handũ hega na andũ matikaiguanagĩre ũru. Ũngĩthiĩ wone kĩndũ kĩega handũ rĩ, invite mũndũ ũcio ũngĩ. Kĩũria kĩngĩ, mũgathiĩ atĩa? Mũndũ kwenda kwĩbanga tondũ nĩ njũti haraihu nĩ andũ ha gũthiĩ na gũcoka ndagĩka cigana ũna, no mũgathiĩ atĩa tondũ mwanjĩra nĩ mũtwaraga andũ? Twĩraga andũ mabook site visit, tukamoya ofici-inĩ. No angĩkorwo wĩ barabara-inĩ rĩ, along the road tukaga tũgĩkuoyaga. Na nĩ bara ya Thika Garissa highway? Kana kuma haha nginya Thika gũthiĩ na rĩu Garissa highway. Koguo no muoye mũndũ Rũirũ, no muoye mũndũ Juja, ona no muoye mũndũ Gĩthũrai to mũraima na gũkũ Nairobi. Kuma Gĩthũrai, koguo kuma Mũthaiga no mũthiĩ mũkĩoyaga mũndũ. Andũ acio othe me barabara-inĩ. Juja, Thika, mwaingĩra Thika rĩngĩ mũthiĩ mũkĩoyaga mũndũ nginya Thika kũrĩa Makongeni rĩu mũthiĩ mũtwaranĩte nake nginya Matu. Haya, kĩndũ kĩngĩ ndona gĩkĩũrio nĩ haha ngurubu. Wanjĩra mũgũkorwo thaa cigana nĩgetha mũtarĩrie wega mũndũ na mũnyithanie andũ hwainĩ? Tũgũkorwo twĩ TikTok live thaa 4 cia ũtukũ ũmũthĩ, na nĩ tũkoragwo twĩ TikTok always thaa 4 nĩo twĩkaga live session tondũ to ũhoro wa mĩgũnda twaragĩrĩria TikTok live, nĩ twaragia nginya ũhoro wa maica. Reke ngwĩre gĩthĩnji ũndũ ũmwe, kwĩ andũ mendete mangĩenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo land banking, no nĩ makoragwo na challenges kana mũndũ ũyũ nĩ adroire back kĩmaica akĩremwo nĩ ku-invest. Koguo rĩ nĩ tũteithagĩrĩria andũ au twĩ director very passionate etagwo General akoragwo akieducate andũ kwĩmenya. Kwanza kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩmenya tondũ no ũngĩenda ku-invest na ndũĩ rĩ, ona ndũngĩmenya kana wĩna finances icio ũngĩhota kũ-raise kũgũra mũgũnda. Koguo ũndũ wa mbere nĩ wambe wĩmenye na ũmenye kũrĩa ũrathiĩ.
nĩ getha ikorwo ĩ raithi nginya kwamba ku invest tondũ mũndũ ta ũyũ no ngĩmwĩra wĩna mbia no ingĩre ngurubu akwambĩrĩria kũũria yake mũgũnda ũcio ũkandeithia nake koguo ũcio nĩ kuga mũndũ ũcio ndemenyete tatarĩria ũhoro wa rĩrĩ wa value ya rĩrĩ value no ya ndaigĩrĩra deposit rĩ kũhũthĩra mũgũnda ũcio na tondũ kwĩna maĩ rĩ ũrĩa ingĩhota gwĩteithia na mũgũnda ũcio ona thũkũmage mbeca nyingĩ ũkĩra nginya iria ngakũrĩha ngĩrĩkia kũrĩha nĩ nguga ta mũndũ ũrĩa ũhandĩte tugeta gĩtũngũrũ kwĩ customer witũ ũmwe ũrahandĩte gĩtũngũrũ aragethire like about 2-3 weeks ago mũndũ ũcio nĩ aragethire hakuhĩ tani 3 cia gĩtũngũrũ kĩu thaa ici bei ya gĩtũngũrũ rĩ ĩraranjĩra between 65 and 70 tani 3 rĩ ndũkĩhũrithania mathabu macio wone mũndũ ũcio ararutire kĩ koguo nĩ kuga kĩrĩa ararutire mũgũnda-inĩ ũcio nĩ ũrĩhĩte already mũgũnda ũcio cost yake agĩcokia gĩtũngũrũ kĩu rĩngĩ rĩ nakĩo agakorwo rĩu nĩ kũvuna aravuna nĩ kũripara result na andũ arĩa maravuna mananathi tugeta andũ acio marĩmĩte magũthiĩ kũrĩma mananathi kũndũ ta Malindi ĩka ĩmwe rĩ no ĩkũhe a projection ya 400 to 650,000 ya ĩka ĩmwe ya mananathi haya tareke ndore atirĩrĩ twanjĩrĩrie na rĩrĩ na gacamari kanini twanjĩrĩrie matu wajĩra matu tũrendia atĩa na ũigana atĩa mũgũnda ni 50 by 100 tukawendia 399 bei ya kashi na 450 agĩkorwo nĩ ũreka installment ũkarĩha deposit ya ngirigana icio ingĩ in 6 months na wajĩra mũgũnda ũcio hĩndĩ ĩyo warĩha deposit ĩyo no wambĩrĩrie kũũtũmĩra na Saturday nĩ mũgathiĩ kuo na Saturday nĩ kuo tũgakorwo kwanjia thaa cigana nginya thaa cigana tukoma Nairobi thaa 2 na open day tondũ nĩ open day na nĩtũrenda andũ makene na maone mũgũnda na maoe taito ciao rĩ no tũikare nginya kĩndũ thaa 3 kana thaa 7 koguo mũndũ agakorwo na haraka ningĩ mũno ningĩ nĩ kĩndũ ningĩ ona mũgũnda ndũkwenda haraka ni ũke na futi ogo nĩ 50 by 100 ũkaũmenye nĩ sure 50 by 100 nĩ ndathima nĩ ndaiganĩra nĩ 50 by 100 na ĩno nĩyo taito yaku na ĩno nĩyo taito yaku no wonio ginya mutation no wonio area list yani ume hau we mũndũ satisfied kũ nĩ matu haya Malindi ndarĩria wega tondũ mũnjirie kwĩna project inya kwĩ project ya 50 by 100 tukamĩendia bei ya kashi ya 129 no ũngĩenda 50 by 100 bado na nĩ ũrenda kũrĩha na installment no tũragwĩtĩkĩria tukamĩendia bei ya 175 ũkarĩha 75 as deposit balance ũkarĩha na 6 months gũkũ na mĩgũnda nĩ maita mana ni maita mana dimension ya 50 by 100 ya Malindi ya 129k ya 129 kana ũrĩhe na installment ya 175 deposit 75 remaining balance na mĩeri 6 haya kana ũrĩhe ũgũre agricity kana blue gum neno wajira umrendia strictly 1 acre iyo nĩ wanika icio nĩcio title iria ciĩ ready tugaga tutiendagia mũgũnda ũtarĩ na title koguo iria tu subdividete ũguo turauga nĩcio title ciake ciĩ ready kwĩna title cia blue gum cia 1 acre na agricity cia 1 acre wajira blue gum nĩ kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ya mĩnyua maĩ na gũkũ agricity no wetha hande kĩrĩa ũkwenda haya wacoka wajira wĩna ĩngĩ iretwo diaspora garden tukoga diaspora garden nayo ni ya 4 block acre tukamĩendia na cash price ya 1.25 na installment price ya 1.35 mũgaĩkĩra deposit ũngĩkorwo ũkũgũra actually darire difference ũngĩkorwo ũkũgũra we individual ĩtagwo atĩa diaspora garden ũkwĩkĩra deposit ya 200,000 no ũngĩkorwo mũkũgũra mwĩna ngurubu mũkũraise deposit ya 400,000 okay ngago mwe ngurubu ito murari ha 25 muri 16 mũndũ akagairwo kuota na eventually akora hite kindu ngiri ite kana ite 5 haya nikurikia turarikia ndirikania namba yanyu ya thimu na kuria mukoragwo namba itu ya thimu ni 0709 120 800 kana 0737 900 424 cokera ringi namba cia thimu cia bata muno 0709 120 800 kana 0737 eo tonyite na WhatsApp 0737 900 424 na wajira faini muthiri mukorwo TikTok tugukorwo twi TikTok live Milescoop Ventures na office cito cie Design Center Westlands thank you muno nĩ ndwa gwitikira guka wathi ungethire muthuri murata wako etagwo General Jage
nĩngũmũgeithia. Usalimie sana. Ndamsalimia. Asante. Tumana mundu gwitwo Ngendo wa Njoroge. Ngendo wa Njoroge akoragwo murugamiriri wa wendia kuria kambuni ya wendia mĩgũnda itwo Milescoop Ventures Limited na uma umemerekia murihire handu-ini hakwa na kama gwaka ngethe na timu yothe ino rucini. Turakwendera muthenya mwega na utindie wega tukona na muthenya wa rucio o haha thini wa tabarira ino ya Inoro rucini. Utindie wega kira kiracokereria thwa kainde gatari kuraya ni tabarira ya Kimuri.